nĩ arĩmi a macani itigaine rĩa Kĩmunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marũgamĩtie mĩhang'o gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kũrĩa matetetie rũhonge rwa ũramati wa macani rwa T-Board nĩ kũingĩrĩra mĩhang'o ya gũcenjia mĩhaka. Maugĩte atĩ irogotero cia macani 57 nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo, magĩtindĩkĩrĩria atĩ nĩ ũndũ ũrĩa mahetũkirie mũcemanio-inĩ wa YGM. Na witũ ũrĩa ũkoretwo kũmĩire arĩmi thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi ũyũ nĩ atĩ nĩ mĩhaka ĩno ĩracenjio o ũndũ ũrĩa tũtoĩ. Harĩ watho ũrĩa twathurire tũkiuga atĩ watho tũkathurwo na watho ũyũ ũrokire mwerũ. Ũkarora watho ũyũ ũroka o mũthenya twacurie menyithia citũ na ũthĩna ũcio rwatũthumbũra. Ũgakora kĩmenyithia nĩ kĩambia ũmũthĩ, rũciũ nĩ kĩmomorio kĩambo kĩngĩ. Mathĩna arĩa mekuo nĩ ma mĩhaka, na mĩhaka ĩno nĩ ĩrĩa akũria mabetũkirie aba AGM na makiuga no mende mĩhaka ĩyo mĩerũ ĩbũthĩke ĩyo nĩgetha mwananchi wa kawaida atuĩke wa gũteithĩka na mĩhaka ĩyo. Ũguo mĩhaka ĩyo nĩ ĩrarete thĩna, na mĩhaka tiyo ĩna thĩna nĩ arĩa marenda gĩtĩ, arĩa marahũrithania akũria a Kĩmunye, na ithuĩ nĩ tũtuĩte tũkoiga wĩra nĩ tuwonete. Maugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra gũcokio mĩhaka-inĩ ĩrĩa ya tene, kuona atĩ mĩhaka ya rĩu ya ũgũri wa macani nĩyo arĩmi mahetũkĩtie. Tũgĩcira nĩgetha resources cibote kũgaĩka, tũkiuga mũbũrĩ ũkorwo na iganda 8 na Central ĩkorwo na iganda 8 na thĩinĩ wa catchment ya Kĩmunya Tea Factory ũguo nĩguo twacirire tũkĩbĩtũkia. No ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩ wandĩkwa tondũ ithuĩ andũ a Central Ward nĩ tũbinyagĩrĩrwo mũno tondũ iganda citũ nĩ nyingĩ. Atwarĩkanĩra ngĩtĩra tikabingũragwo ũgu. Wa kerĩ nĩ ndũ ĩratũmorĩra nyũngũ ya bĩa ĩtirarĩ kwa ĩbũrwe kaĩ mũrenda tuinĩre njatara tondũ rĩrĩ tũtingĩruta wĩra twage kũrĩbwa ndigina itũ. Twĩkĩraga makonia kĩroko tũrĩagwo thaa 11 ona tũkĩthũka cura. Tũrũmbũrĩria imabatara mĩitũ. Oho nĩ mokĩrĩire atongoria a kĩũteti arĩa maraingĩrĩra gũcenjio kwa mĩhaka ĩno, makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũtharara gũkũ, makiuga atĩ nĩ marenda ũigĩrĩrĩku. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ arenda gũcenjia mĩhaka ĩyo no kĩatuĩte special AGM tũbetũkie gũkũ ndarektara mitũ twĩnamo tũthiĩ na mbere namo kinya rĩrĩa magatũrutĩra bonus, tondũ nĩ kũroneka kwĩna wei wĩ gũkũ, kwĩna andũ maraũgitĩra kuma kũrĩa igũrũ. Koguo na tũgacoka tũkera Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ atigane na factory ya Kĩmunye tondũ ĩ thĩinĩ wa Gĩcũgũ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩyumĩrĩtie mathaa-inĩ manini kuma mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kwanĩrĩra atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũndũ wothe wĩgiĩ ithurano cia macani.